Mundu no aracia tahandite ithigi. Acha tondu riri muthungu igwa cat before a horse yani ndungika uguo wakiracia ni ona ni ukirutire mwate na harika ni onirio kiara uraracia ki tondu mutaratara ucio no nginya uthii uria wagirire no ngiurugirira ndigiriri akorwo we no ithigi uthiite ukahanda kwa mukangu nduri undu wikite ni ria munyirwo na ni ria mbukire na ria hoire na ni ria omire koguo menye nduri undu wikite thii ukaraciria mutumia waku utige gutinda ukiia mutumia ti wega kuri Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya muthenya umuthi nijitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu. Tukoretwo tukira uhoro wigie ugurani wa Mugikuyu uria turitwo ni wa matina mana na itina ria mbere ria njurio na thiini wa njurio ni hari na kuhanda ithigi. Muthenya umuthi ngwenda tukorwo tukimenya kuhanda ithigi ni gwika atia, mundu ahuthagira mutaratara uriku. Hihi we ni uri wahanda ithigi, uria wahandire ithigi ri gwathire atia? Nake turakwira thina mbere kugisubscribe thiini wa YouTube channel Ngugi wa Karanja MC unduire-ini witu show nigetha tuthina mbere tukiaria maundu maya ukorwo ukimenya ugurani wa Mugikuyu uthiaga atia. O kawaida nitwina muthuri uria uhekete gitio muno wa gutuhe uhoro ucio. Wi mwega? ni ndi mwega muno na njuge ndi muhoro. Wi muhoro? Athuri matiageraga muno tondu ukihika no kuhora ria makihoraga ngire muhoro. Wi muhoro? Njuge njitagwo Kigoci wa Waimeri wa Kigoci, muthuri mungare wa Mbare ya Nyaga, muthuri wa rika ria Mwangi na ngiumite Githaku kia Nyambura. Ni wako thank you ni tondu wa gwitikira gukorwo giukarega tuko tukiaria maundu maya. Ni twiriga kwaria uhoro wigie njurio na tukiaria maundu maingi muno mutatara wa njurio, no ni twatigire tukiwa ni tukorwo tukiaria uhoro wigie kuhanda ithigi. Hihi ri kuhanda ithigi ni guthi gutua gicani ukiohande oro uguo kana guga atia? Reke njuge thiini wa njurio hena uhoro ucio wa kuhanda ithigi ni gicunji kimwe kinene thiini wa itena riu rinene ritagwo njurio, na andu mekurikia kumenya mucii tondu mwanake ni agithire akionia ithe kuria aronire muiritu na akiuga ucio ni warenda gukihikia na makiguithania na magitikirwo. Kindu kiria mwarikia gwitikirwo ni kuhanda, andu mahandaga ithigi na ni ithigi riahandagwo ugatua muti ugahandirira na mwathi ni murionanio ithigi riria Wanjiru. Meaning yario ni ki? Yari riri hindi ya wahanda ithigi ni kuga he kindu kianyu ke hau, na hingo ciothe no ngikorwo we wina ngari uthio na bara-ini ukore handu hahanditwo ithigi uthiaga kahora. Ungikora tariu na rami-ini ukore ithigi rihanditwo ri ndugwithio kahora umenye niki kiha. Koguo na kuu ungiona ithigi ni ukumenya haha hari undu, na no wega utori hau ithigi-ini njuge kuri andu mena thina muno. Urathi kuria mundu kana ni aguranire akura ni twathire kuria tukihanda ithigi ha tungihanda ithigi riu Ngugi haha turiri tunine mwaka umwe ri iri tatu ina ri githe ritigakio ruhuho kana riume rikwambia na kuhoha ricoke riume ricoke ributhe. Koguo ithigi mundu ndangikwira ati nie ni nguranite tondu ni handite ithigi. Ithigi ni kuga muiritu ucio ni witu ndakenderio mundu ungi. Uguo niguo bata wa kuhanda ithigi. Bata wa kuhanda ithigi ni kugia na kindu kiria gitagwo na githungu identity. Mucii ucio ri wa mbere ni mwamenyeka na he kindu kianyu giku muthiaga riu tondu muhuthagira kaingi mbeca mugathi mukera kihande ithigi ukaruta ciringi 10,000 mundu aruta 10,000 agathi biu nyahandire ithigi nitia mwathi coka thutha wa miaka 3 5 10 ri wambagie kuga ni mwahandire ithigi ria munyirwo ona riu ni ukihande ringi angikorwo kiria mwahandaga ithigi kiriho ni ikinya ria kiganda hari ugurani wa Mugikuyu.
no itĩna rĩrĩa rĩa mbere no nĩ gacunjĩ ga kerĩ ka njũrio. Ithĩgĩ nĩ itĩna rĩa mbere rĩa ũgũrani wa Mũgĩkũyũ rĩrĩa rĩnene rĩtagwo njũrio, no nĩ gacunjĩ ga kerĩ ka ũgũrani wa Mũgĩkũyũ. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ mathi tena kũhanda ithĩgĩ matithiaga marĩ andũ aingĩ ũrĩa andũ marakururania. Ta rĩu no mũkururanie mũgatware ciringi 10,000. Ona hiu ngwenda tũkĩũria atĩrĩ nũ wahandaga ithĩgĩ, nũ handaga ithĩgĩ? Ithĩgĩ rĩahandagwo nĩ nyũmba. Ndĩrenda kuga nyũmba nĩkĩ? Nĩ mwanake na ithe. Rĩtiumaga nja wa nyũmba, mwanake na ithe na nyina na andũ a nyũmba yao nĩo magĩthiaga magakĩhanda ithĩgĩ. Ona matirĩ mambĩrĩria gwĩkĩra mũhĩrĩga hau gatagatĩ. Koguo ithĩgĩ tũrĩ o mũciĩ, tũrĩ o nyũmba, tũtirĩ tũrauma nja, na no igongona ona mũngĩthiĩ ona mũrĩ o andũ atano mũthi mũhande ithĩgĩ, mugage kũndũ kũrĩa twĩna mũirĩtu tũhandĩire ithĩgĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩkĩ kĩrahandwo ithĩgĩ? Tene watũra mwakorwo mũkĩhanda ithĩgĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩkĩ kĩrahandwo gĩta ithĩgĩ? Ũmũthĩ andũ mararuta mbeca, magathi makauga twamenya mũciĩ. Ona kũrĩ andũ marageria gwĩka atĩ maũndũ macio mothe rita rĩmwe, na kũu nĩ gũthaka na ũndũire, na nĩ gũthaka na Gĩkũyũ na Mũmbi. Tondũ ũngĩthiĩ uge ũmũthĩ tũka kũhanda ithĩgĩ, nĩtwende tuonio kĩara, nĩtwende tũracie, nĩtwende tũgwerie, na nĩtwende gũcina ndara. Yani ũkona andũ nĩ marathi magathakĩra igongona rĩu rĩa kũhanda ithĩgĩ. Tondũ mwakinya kũhanda ithĩgĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ mwetĩkĩrwo nĩguo mwetĩkĩrio kũhanda ithĩgĩ. Kĩhandei ithĩgĩ haha na mũkĩmenye mwaikara mũirĩtu nĩ tũkamwenderia mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgoka, tondũ ithĩgĩ rĩakĩhoha-rĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũgũka handa. Ũguo nĩ njĩra ya kumana nĩ mwetĩkĩrwo ũthoni na mũthiĩ mwĩhĩke nĩgetha mũrehe indo nĩgetha twambĩrĩrie mũtaratara wa ũthoni ũcio. Nĩ ũhoro wa ma atĩ nĩ mwetĩkĩrwo na mwerũ mũirĩtu ũcio ndangĩenderio mũndũ ũngĩ. Mũtangĩthiĩ mũgĩikare ithĩgĩ rĩhoe kana rĩgwe kana rĩke atĩa kana rĩoyo nĩ rũhuho, ndangĩenderio mũndũ. Nĩkĩ kĩrabatarĩkana nĩgetha igongona rĩrĩ kinyanĩre rĩothe atĩ nĩ twathiĩ igongona na ona korwo wahota gũtũtarĩria mũtaratara warĩo nĩgetha tũrĩmenye? Ũhoro wa kũhanda ithĩgĩ ndũrĩ na igongona, ndũrĩ na ũhoro mũnene, no ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩrĩka. Na nĩguo njugire arĩa makamweterera, na nyambe njuge ona akorwo he kĩndũ mũkarĩa mũciĩ ũcio mũthire kũhanda ithĩgĩ, mũtigatwara irio kũu. Andũ atano arĩa no maruge, ti ũguo andũ meragwo na mauga nĩ mũgoka mũkĩmenya nĩ mũgakĩrehe mbia cia irio. Mũngĩkorwo nĩ mũrarehe andũ ũguo rĩu andũ mararehe andũ na manicani na kĩ, nĩkĩo mũndũ ũmwe etagio irio. No Mũgĩkũyũ ndarĩ na thĩna na mũgeni gũka arugĩrwo irio cia andũ atano, ona mũngĩgĩũka mũrĩ 10, Mũgĩkũyũ ndarĩ na thĩna ũcio. Koguo ũmenye nĩ inyuĩ mũgathiĩ kũhanda ithĩgĩ na gũtirĩ hĩndĩ mũgathiĩ kwambĩrĩria kwĩrwo mũrehe mbũri cigana ũna. Aca, tondũ mũtirĩ mũrathiĩ kũhingũra ũthoni wanyu. Na ithĩgĩ mwahanda, na ithĩgĩ rĩu mwahandĩra mũirĩtu ũrĩa mwambire kuonio. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ mwakinya gũthiĩ mũthenya ũcio wa kũhanda ithĩgĩ, nĩguo airĩtu marehagwo othe. Airĩtu a mũciĩ ũcio na arĩa angĩ mangĩkorwo marĩ a kũu, nĩguo marehagwo mũkoria atĩrĩrĩ, airĩtu aya othe-rĩ, ũcio nĩ Wangari, ũcio nĩ Wanjirũ, ũcio nĩ Njeri, ũcio nĩ Gathoni, ũcio nĩ Mũthoni, ũcio nũ mũrenda kũhandĩra ithĩgĩ. Mũgakĩorota, mũgakiuga tũrenda ũyũ. Angĩkorwo mauga nĩ ũcio-rĩ, aya angĩ makĩrwo inyuĩ eherai. Nake akorwo atĩrĩrĩ, nowe mwanake ũyũ moka, mwanake ũyũ nĩ mũĩ ithe nĩoka na arenda gũkũhandĩra ithĩgĩ, nĩ marenda twarie, nĩ marenda twambĩrĩrie ũthoni gũkũ mũciĩ, nĩ mũgwĩtĩkĩra? Rĩu mũirĩtu angĩtĩkĩra-rĩ, auga nĩ ndĩramũmenya mwanake ũcio-rĩ, akĩragwo athiĩ, ti aikare hau na mwanake akerwo nawe uma. Mwanake agũranagĩrwo nĩ ithe, akĩrwo ume-rĩ, tondũ wahota gũthiĩ mĩario yario hau mwanake ũcio atũre amĩoete tarĩ kwarĩ na mbara nene kana kwĩna kĩna, na ningĩ athuri no kwaria mararia-rĩ, nĩkĩo mũirĩtu aingatirwo na mwanake aingatwo. Nĩ mahĩtia marĩkũ na tũgĩka mahinda-inĩ maya matakorwo makĩhanĩka ũrĩa na magĩcokagĩra ona kũringana na makũragia ciũria? Andũ arĩa manjũragia ciũria na maũndũ marĩa marĩte andũ nĩ andũ kwaga kũrũmĩrĩra mũtaratara wa ũgũrani wa Mũgĩkũyũ. Ũguo nĩ kuga atĩa?
mwanake agathie na kuu ona akoya ithe akamwira ndenda tuthie ndenda guthi kuracia ithe akamwira twathi kuracia ko twathi na guku Naikuru ithe ona ndoi kana mwanake ni onete mwiritu kuu magikinya kuu marakora mwanake na aturaga kuu ona gathie akambia kugeithio kuu kwero ate ngugi we utoire kuu makambia nginya kuhagana kuu na andu akuu uthoni uria wiragwo ndurangarangagwo ugakora ona ithe makarigwo ati tukwambiriria ko tukuga tuka kumenya mucii turio murakimenya mucii no yaturaga guku tukwambiriria ko ugakorwo hena githigithanio ni andu kwaga kuheana itio ucio niguo horo uria uhingicite anake tondu mundu wothe niona riria ndaonire muiritu nderire awa ngithie ngimwira ni nyorete muiritu mundu ugwitwo Waciuri wa Macharia akinjira kwao niku riu tukikiambiriria hau mundu no aracia tahandite ithige aca tondu riri muthungu auga cat before a horse ndungika uguo tondu wakiracia ki wakiraciria utahandire ithige nu ucio tondu ona ugikinya ati kuracia ri nurehe matina mangi mea wakiracia ni ona ni ukirutire mwatina harika ni onirio kiara uraracia ki tondu mutaratara ucio no nginya uthii uria wagirire no ngiurugirira ndigiriri kire na kimwe gwenda kumenya nigetha tukorwo tukimenya hihi matuku-ini maya turakorwo tukiona ringi turathie tukona mundu ni athie kuhanda ithige hihi ni na standard ciario uria tungiuga ati mundu abatie gwika ta mbeca ta cigana uguo kana uria muga ati mundu akinye gukinya ha kana iriagirwo unoru wayo kuri andu maugaga ndikari kabete kania kuri maugaga iriagirwo kunora ni iriagirwo kunora maugaga ni iriagirwo kunora na ona riu noguo guthiaga andu no maume na guku moke igue ona mutakwenda kurira onoru ri aria moke no turika tuka guku kiria wewe murere tukumuhe ona wituika ona uthoni ndugithiaga mbara no riu makauga ithuĩ murona ta turi andu ahuthu mungikiuga uguo ati mutiri andu ahuthu ni kuigua mwerwo tarehei ngiri 100 mukihande ithige mukineane kuhanda ithige ndiko kumenya mucii mwambire mwamenya mucii okay mwanake no wamba guthi kumenya mucii kuria uhi-ini ri uhi-ini kuria na ubani-ini mwanake ucio ni akoragwo nohete mwanake wa muratawe wa rika riake na magathi gucera kwa muiritu na matirathi gucera na undu wa ithako kana mathi makigeraga kundu kungi no guthi mamenye niguo mamenye agatwara ithe ku tondu niwe ugatwara ithe amwire guku rikuo nyonete muiritu ithi agithia kahure njohi ino ya njuri koguo kumenya mucii kwi mbere ya kuhanda ithige ona kire kirira tuyurie nigetha tukorwo tukimenya uria maundu mathiaga matuku-ini marona mundu marathi makorana na mundu na makahikania mitaratara ino ndiamenyekanire hihi mundu akiambĩrĩria ringi kuracia na ni airwo tene no arabatara kuhanda ithige riu rigukihandwo na mundu ni akihikire ithige angikorwo mutihandite ri undu uria andu mathiaga ni mathiaga na makauga angikorwo mwina muiritu ri uira wa makuhanda ithige gutire na gitumi tondu mwakihandaga muiritu ndakenderie mundu ungi no ni mwathire mukimwoya koguo kindu kiria giukagira hau ni uici angikorwo ni mungithia au kindu kiria mungitio ri mutingirwo muhande ithige tondu ni mwamunyire yani mukorie hindi ringi kana mugikora gutire mukioya mundu no ahandire mundu ithige acoke matigane nake uhoro wa gutigana na mugikuyu ri andu matigaga gutigana maguraririe muiritu aguraririe kana kwagurario indi niguo matangitigana no hahothe ona njurio ithige kuracia kuguothe ona no mutigane na muneirwo miti no ria mukaguraririe uhiu ucio mburi icio ciothe muciguraririe uthoni ucio ndugakua na mutingitigana no hahothe no mutigane othe ni akoragwo haria heragwo ati mundu ahikania no thimana hinya mura niguo ukiwe mundu ahikania mitino mingi gatagathini no mutigane tukirikie tu ni kurikia turarikia hihi ni maundu mariku ungienda kugura
Ũhoro wa kũhanda ithege andũ nĩ makorwo marĩkĩtie mbere matanambĩrĩria gwĩta arata, no njĩre andũ ũguo tondũ nĩ hinya mũno mũndũ ũgĩtwo Ngũgĩ ũke ũnjĩre tũthiĩ nicani 10 atĩ twathiĩ kũhanda ithege. Onaho ũira wa ma nĩ twathakĩra andũ acio twathiĩ tũmanengere rĩngĩ ona 10,000 kana 20,000 no tũthire na mbathi ciothe tena ĩtaga andũ kĩndũ kĩrĩa ũtangĩhota. Nĩguo ingĩenda gũtara andũ a thikũ ici tondũ rĩu marathiĩ kũruta wĩra ũcio na mbeca rĩ na arata aingĩ rĩ nĩ mekaga ũndũ ũcio na mũtaratara. No ũhoro wa njũri yothe korwo ũrĩkĩtie gũcoka gwĩta andũ ũkametaga itĩna rĩrĩa waciria rĩna ũritũ mũnene. Tenda kunekera kanya nigetha korwo kiuga ciugo ciaku cia mwisho ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ithege na o tũkĩrĩkagĩria ũhoro wĩgiĩ njũrio, na ningĩ mũndũ ũngĩenda gũkuona na nĩrĩa gũbatara nigetha ũkorwo ũkĩmũtongoria igongona kana ũkorwo ũkĩmũtara ũhoro wĩgiĩ ũndũire angĩkuona kũ? Reke njuge njarie ũhoro wa ithege. Akorwo we no ithege ũthiĩte ũkahanda kwa mũkangu ndũrĩ ũndũ wĩkĩte, nĩ rĩa munyirwo na rĩrĩa ũmbũkire na rĩrĩa hoire na nĩrĩa omire. Koguo menye ndũrĩ ũndũ wĩkĩte, thiĩ ũkaracĩria mũtumia waku ũtige gũtinda ũkĩiya mũtumia, ti wega. Kũu nĩ gũtunya mũthuri mũirĩtu wake, na nĩkĩo igua mũirĩtu kana ithe wa mũirĩtu akiuga ona gĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio mũngũ. Koguo ti wega ũkorwo na mũirĩtu wene ũtagũrĩte. Njuge niĩ no ũnyone ngoragwo mũciĩ wa Naivasha, nĩkuo ngoragwo na obici yakwa, na ũngĩnyenda no ũhũrĩre namba 0722 952 697. No ngena ndinoya thimũ ĩyo tondũ cikĩhũragwo thimũ ta 1000 kana makĩria. We nyandĩkĩra tu message ngwĩre ũrĩa ũngĩnyona tondũ nakĩo kĩrĩra gĩtiheanagĩrwo thimũ-inĩ tondũ gĩtingĩhinya. Nĩ wega mũno tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa mweke ũrĩa tuonagĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ ũndũire witũ, na njũkĩ na mangĩ tũgũthiĩ tũkĩaragia kũracia, gũtinia kĩande, gũcina ndara, macio mothe no tũgũthiĩ tũkĩaragia, na tũgacokia ngatho cia mwanya we mwĩroreri witũ ũthiaga na mbere gũkorwo ũkĩenda kũmenya kĩrĩra gĩaku. Maita maingĩ tũkwĩraga mũtugo ndwĩthambagwo rũĩ, ũguo nĩ kuona atĩ ndũngĩtiga gũtuĩka Mũgĩkũyũ. We wĩ Mũgĩkũyũ na mĩtaratara ya Ũgĩkũyũ no nginya ũmĩmenye nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na njĩra njega. Nĩkĩo tũrakwĩra thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa Ngũgĩ wa Karanja MC, no thĩinĩ wa YouTube Ngũgĩ wa Karanja MC official, na ningĩ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩmenya mũtaratara wa magongona maya na njĩra yerekerie subscribe nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩthoma maũndũ maingĩ mũno. Gagũcokeria ngatho cia mwanya no tũgũcokeria tũthiĩ na mbere tũkĩrĩa maũndũ maingĩ. Nĩnjĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ũngĩenda kũhũrĩra thimũ kana ũnjĩre ũndũ nĩ 0710 281 552. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigiragia andũ makonana.